Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna gavana wa kũrĩa kaunti ya Mũrang'a Irũngũ Kang'ata. Rĩu twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ na mũthĩ rĩrĩa twĩyũrie tũrenda twĩtane kamũcemanio tũrĩ ta arũme. Mũndũrũme nĩkĩ kĩratũma arũme twĩkore na mathĩna marĩa twĩ namo? Hihi nĩ ũrĩa twenderagwo twĩke, kana nĩ ũrĩa twĩciragia gwĩka, kana nĩ ũrĩa twarerirwo, kana hihi nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo? Nĩ atumia maratũhe pressure, kana pressure ĩraimana from within? Mũthĩ ngwenda tũranĩrie. Aiko mũndũrũme nĩ ũrathikĩrĩria wĩ mũthuri kana wĩ mũndũrũme, mũthuri nĩ ũhikanĩtie, mũndũrũme nĩ in male. Aikorwo wĩ hau nĩ ngwenda twĩkare thĩ twĩcira. Twĩyũrie he ciũria rĩrĩa twaranĩrie. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũtaarani ũgwĩtwo Jane Kiruthi. Tukirikana ati mweri wa ĩtandatũ tukoragwo mweri ũrĩa arũme makao makĩrorwo ũhoro wa ũgima mwega wao wa meciria. Ti atĩ angĩgĩa na meciria mega Januari nĩ thĩna, no mweri wa ĩtandatũ nĩguo ũkorwo na awareness ya maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Jane, good morning. Good morning, Njoroge Githinji. Yes, Jane Kiruthi. Umekuwa salama? Kabisa, I cannot complain. Ona ni ngoretwo ndĩ na thayũ. Yes. Na no ndĩragicokeria Ngai ngatho nĩ kanya kangĩ at least kuona mũthenya ũyũ. Nĩguo. Na ngacoka ngona mweri wa June. Tondũ June ũrĩa warĩkia kuga ikoragwo ĩ mweri ũrĩa twĩkaga kĩndũ twĩtaga sensitization. Sensitization nĩ harĩa tũthomithagia kana tũkaririkania andũ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria kũrĩ athuri. Na ngiuga athuri mambagĩrĩria kahĩĩ, makambĩrĩria anake, magacoka magoka athuri arĩa mena mĩciĩ, magacoka magoka baba aitũ, macoka magakorwo marĩ aguka aitũ. Acio nĩo metagwo athuri. Na nĩ wega mũno Njoroge nĩ kanya gaka na Mũrang'a no tũratungata ũmũthĩ ngwĩciria show yuma andũ a Mũrang'a. Ũmũthĩ tuma Mũrang'a na Mũrang'a no tũratungata kũrĩa Keno Hospital. Nyambe ngeithie arĩa othe matũnyitaga mbaru thĩinĩ wa show ĩno itũ ya Inoro rũcinĩ na makĩria nĩ ndũmĩtwo ngeithi nĩ wa Mbũi Mĩrĩng'ũ. Akoragwo ofici ya ciana harĩa Keno na arĩa othe mandũmĩte ngeithi gũkũ rũcinĩ nĩ maciamũkĩra nĩ ngũmageithĩtie. Na nĩ ndĩrenda athuri arĩa maratwĩrorera mutege gutu ni tondu ti kwega ona hanini na kuringana na mohoro maria turona na mau by the way ni 1%. Kwi maundu maingi muno tutonaga kana tukaigua no ni urakora athuri ni marahinyĩrĩrĩka na njĩra nene muno na ngwĩciria gĩthomo kĩa ũmũthĩ reke ũmũthĩ twambe twarĩrie athuri atumia ni mambe mahorere tondu ithuĩ ũrĩa Njoroge tũrĩ atumia ngwĩciria ũrĩa tũmbĩtwo nĩ tũkoragwo na ũtiganu na athuri na ngwĩciria emotionally na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ kũringana na mũthuri ũrĩa ciarĩtwo na akombwo ngwĩciria harĩa tũkinyĩte gũtuĩkaga atumia makorwo me emotional beings no nĩ nyonete athuri mahinda marĩa tũratũra nĩ makoretwo me emotional weaker than women na ndĩramũnyita ũgeni inyuothe twaria na ndĩramenya tũkwaria maũndũ maingĩ mũno Njoroge. Tareke ndĩyũria atĩrĩrĩ wa mbere tondũ we mũtaarani. Yes. Arũme tũtiĩ gũthiĩ kũhoya ũtaaro. Yes. Especially kana kuga atĩrĩrĩ ndirĩ sawa. Yes. Tarũ mũthuri ũrarumio nĩ mama mũndũ ũrahũrwo haro ndangiuga mũthuri hiwe na thĩna nginya wa hinya wa ũndũrũme ndangĩũka kuga mũndũ nginya hiwe araigua na mũrimũ ndangĩthiĩ kũhoya ũrigitani thibitarĩ mũndũ wĩna thĩna wa mbeca ndangĩtĩkĩra kuga atĩ ararehwo kũrĩ we nĩ ndagĩtarĩ kũ recommend atĩ no nginya ũmuone akĩhoya ũteithio kana agĩcaria gũteithĩrĩrio kĩmeciria. Nĩkĩ kĩgĩkoragwo na thĩna na mũndũrũme atĩ nginya ndangĩhoya ũteithio? Rĩu gũkinyaga atĩrĩrĩ Njoroge na ngwĩciria maũndũ marĩa matatũ menja na nĩmo ingĩenda twarĩrĩrie ũhoro wa ũmũthĩ marĩa mahinyagĩrĩria mũndũrũme nĩ number 1 citagwo cultural norms kana tũcitaga stoic ũndũ ũcio watarĩria thĩinĩ wa psychology twĩtaga stoic nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũndũrũme ona ũngĩkorwo na mathĩna marĩkũ maratoga nginya ndogo na mwaki ndũbatiĩ kwaria kana kuonania wĩ weak. Ũndũ ũcio ũngĩ warwara in fact nyonaga ingĩ marehagwo thibitarĩ rĩrĩa mũndũ akinyire mũico biũ akona Sayuni ndiramĩonera haha 6% nĩ ngũhota kwambata ũkona hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũrũme aroka thibitarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ in fact kabi mũndũrũme athiĩ akaiye no ndakerwo atĩ ndarĩ kanyamũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no nginya ũkorwo wĩ hero nĩ njamba no nginya ũkorwo wĩ njamba nginya matũra-inĩ manyu no korwo nginya ũkorwo wĩ njamba thĩinĩ wa mũciĩ waku ndũbatiĩ kuonania atĩ wĩna gathĩna. Na hau nĩho tugaga rĩrĩ societal norms kana culture nĩ koragwo conditionĩte mũndũrũme ndabatiĩ kuonania vulnerable kana weak. No nĩ ngwenda kũmũririkania atĩrĩrĩ athuri arĩa mũratwĩrorera na anake na aguka witũ na baba witũ at the end of the day wĩ mũndũ wĩna mawĩigwi wĩna emotions wĩ mũndũ
ubatie kwiaria wi mundu ungeigua oria mundu wina muoyo angeigua koguo ndukereke kuhinyiririka gugukinyie handu ati nginya ni uraga bata wa muturire undu ucio ungi wa keri uri uhinyagiriria athuri muno ni mawira-ini taru ni ukoraga ithuĩ ngwĩci it is true na turaria uhoro wa fact ukoraga ringi mwana wa kairetu athie nginya kuria mawira-ini in fact wo bati gukorwo wi handi ubati gukorwo ikihe kiugo ati maira maria marito ni uraneo maria mahuthu ni maneo muiretu yes ati mundurume abati gukorwo ati handi yani ubati kuonania ucamba nginya mawira-ini nikionaga nginya mawira-ini arume ni marahinyiririo gukira atumia undu ucio ungi ugakora mundurume nginya wira-ini maita tauna ni ngukuritie kiuria ngakuria atiriri tondu riu ona economy ni thiete uguo kahona terahiri tuhari andu ni mongereirwo mishara tondu menye kurio no kurario oko ti kurio andu no marathie thibitari makanyua dawa andu no arariha bills na ringi mundu uyu ri mbeca no iria nikionaga mundu rume rimwe ni agia na stress ni undu wa nginya ki finances undu ucio ungi wa gatatu hinyagiriria na ni hau ngwiciria ni ho riu ona ko hakwite mburi ta tha muno Njoroge ni hindi ria kungikorwo na relationship conflict ati mundu rume kungikorwo na mathina thiini wa mucii kana ngui wanona ona ni twanaigua cases nyingi ringi kugite na ngui thiini wa mucii mwathi haria borithi nonaga arume ora maharacagwo arume mathia makaharacwo gwatuika niwe wina mahitia onako at the end of the day wina mahitia ni ukoraga maita maingi ni marahinyiririo na njira nene na ni gwenda twiyuria atiriri niguo tukinye hau ha mundu ni agabata wa muturire mundu rumeri niki githiaga na mbere number 1 hindi ciothe ni njugaga mundu ahinyirikite meciria na ni ngwenda kumwira ucio ni murimu otoria ungiru na njugaga mental disorders kana kuhinyirika meciria tita murimu uri ungiuga ni urario ni mutwe unywe pain killers kuhinyirika meciria uhinyirikaga umuthi rucio eka escalate rucio rungi gakorwo severe hagakinya handu wike kiundu nikio tukaga explosion stage Njoroge na ndio mundu ucio ni murwaru no ukioera mundu ucio akinya hu ha action ri uoyagirirwo ni ta mundu weak lu nikionaga maita maingi ona na thikũ ici ni ndirakena muno tondu thikũ ici ni tugite atiriri haria hegukinya tutigucoka ati ukaugaga mind your own business aca roraga mundu ucio ri ona behave uguo niki mundu uyu ri ndaranyuaga njohi aranyua njohi niki mundu uyu ndarari wa haro akinyitie haro hau niki ni tondu ni tukwenda tumenyerere athuri twana twitu twatuhi anake itu aguka itu ababa itu ona mundu ni aragia na inegene na ritirariho reke twende kumenya inegene riri niki riratuma rimucukume akinye handu ni aranegena muno e muthuri ni tondu mundu ucio ni murwaru na ni ngwenda tuogerere uhoro wa mental health na uigiririki muno na seriousness Njoroge tondu koraga andu maugaga ti kurwara ni gwitua na reke ngwire andu mamenyaga ni kurwara riria akinya agabata wa muturire eka giko gia kunina family yake nina ndauga ni ciiko nyingi muno tutamenyaga tondu nginya ni ukoraga nginya suicide ya kwihang muti iguru Njoroge ugakora percentage iria nene ni arume mareita na tutibati gukinya hau tareke njurie kiuria ona gitaragiria ugo ratariria wanjira atiri no tukorwo rimwe ni thina uria twina guo wa meciria ri ni kumana na uria tukurite tukiragwo ati mwana akahenda riraga mwana akahe ni mundu wa kwiyumia in fact ona turitu turageria kurorwo tukera ati wiyumie ta wa kahe kwanja kau ka narrative nona kaundu kau tuganika hagute tondu gutire mwana na riana icio ciothe ni ciana na njugaga atiriri gutire mundu utari emotions gutire mundu utafiraga ona muthuri na ngukenda kumenya na thiko ici Njoroge tondu ni hinyagiriria andu ungikaigua ni wahinyiririka muno ri ona kurira ni gwa bata muno tau ni nyonaga na ni ndiracokeria thuri ngatho muno tondu tariu ona ungikuirwo tha ici nona uri andu meragwo ati meyumie wiyumiririe thiko ici matireyumiriria ni kuruta emotion iyo ya maithori tondu riria warira ni kuonanagia ni wakinyukia ikinya ria gukopa tikuhona tutihonaga twakwirwo ni gukopu tuhota tugiana ki twambagiriria gukopu na guikara mundu ucio atariho kugo ni ngwenda athuri meke atiriri na kuonania we vulnerable tikuga we coward tikuga ati we mundu weak Njoroge tikuga ati nduri muthuri mukinyaniru reke rira wahinyiririka ri na ni njugaga atiri Njoroge na ha niho njugaga wambe withuthurie muno ona ugithi kwetha uteithio uretha kurio tondu koraga athuri aingi na rekei ndimwire athuri mutiteithanagia by the way na mutikanauge ati ona ungikorwo thina waku umite he mutumia kana umite kuri atumia kana umite kwi mamu wanyu kana kuriu ndukanauge ati nduteithagio tondu athuri matiteithanagia riria magia na mathina na riria mukahota kunyitanirira
muri athuri muge atiriri muthuri ni ahinyiririkite ehe ni aratahirwo ehe ni murwaru reka ithuĩ tũrĩ athuri tũthitũmũre. By the way, it is funny tondu koraga ta rĩu mutumia angĩrwara na nĩ ũkarora ĩka investigation iyo Njoroge, mutumia angĩkarwara aikare nyumba ukoraga andu ni moka mucii kwa mutumia ucio magoka ikundi cia atumia magoka ikundi cia cia kanitha magoka nginya itura cia gitati ni moka no muthuri angĩrwara ona ineke kuguru matiga brother ciake kana wakini wake muthuri ndugakora ati kiama gia kanitha ni giabanga guthi kuona muthuri ucio mamutwarire mahoya kana mamenye nginya tondu riu ndararuta wira ri ciana ciake iraikara atia family yake ina irio. Nona hau Njoroge hau nĩ tũkwenda athuri nĩ ngwenda kũmũ challenge kindly be standing with your own nĩguo rĩrĩ mũkame ta rĩu niĩ rĩ reke ngwĩre Njoroge rĩ tau thaa ici no mutumia mwenzangu angĩnjĩra ena thĩna rĩ nĩ ngũhota gũteng'era na ihenya no muthuri tau tuge my colleague kana rĩngĩ ona mũrata muthuri anjĩra ena thĩna no ndĩmũribaire kwĩ muthuri mwenzake nĩguo amenye he maũndũ by the way he maũndũ tiga rĩu medically he maũndũ emotionally niĩ tondu ndirĩ mũndũrũme itangĩhota kũmenya niĩ no ngũteithirie ũhoro wa rĩrĩ professionally atĩ ũkenie woka ngũteithie professionally kũringana na raini ĩrĩa ndĩ kana tondu rĩngĩ maũndũ mothe ma thibitarĩ ngũteithie no beyond that ndungĩhota gwĩciria ta ngwĩre kaũndũ niĩ nyonaga atĩrĩrĩ tũkorwo twĩrĩtwo atĩrĩrĩ waiga wĩna gathĩna rĩ nĩ ũkũirwo na ũndũrũme waku nĩ ũkwagĩrwo kĩene. Yes. Kaundu kau na ndiũrĩa tũngĩgeka ta rĩu mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ thĩna wa arũme nĩ gũkorwo matiũmbĩtwo mũno kũheana thĩna wao kũrĩ andũ angĩ tũmbĩtwo kwĩra Ngai tu no rĩu ona ũkĩraga Ngai rĩrĩ rĩmwe Ngai no ekũhũthĩra rĩu counselor tawe kana ahũthĩre mũndũ ũngĩ ũkaga gũteithĩtio ndearia professional. Arabu rĩ ta rĩu gĩkorwo ndĩna thĩna wa mbia rĩ thiĩ kĩrabu rĩ arũme akũgũrĩra njohi na arata akwa arũme nĩ aingĩ mũno akũgũrĩra njohi no kũnengera kĩndũ inũke nakĩo ruta kĩnjĩre atĩrĩrĩ gwaku ndũgũrĩte mũtu tondu ndũrĩ na mbia nĩ wabutirwo wĩra ũcoke wĩinũke wĩ mũrĩu na njohi nĩ kũgũrirwo gũrĩ na tiga uguo na ndũgũtigĩte irio na nĩkĩo wonaga rĩrĩ nginya hau nĩho hagĩa na conflict thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩra atĩa mũtumia ndũrĩ na mbia na inũka ũkĩnungaga mũthuri rĩu ũgakora rĩrĩ mũthuri nĩ arahinyĩrĩka na njĩra nene nĩ tondũ rĩrĩ arabu rĩ na nĩ ngwenda to address fear guoya ũcio athuri makoragwo naguo atĩ ndũngĩyaria by the way kabi mũthuri akue no ndakauge atĩ nĩ aratahirwo ndakauge nĩ arathĩnio yani no nginya ũkorwo wĩ strong na nikionaga muthuri reke ndio akufa kijeshi. Yes. Ndigũkũra atĩ handũ rĩa ndũrĩtie maru rĩ kaba ngwendo gamĩte no reke ngwĩre rĩu kũu nĩkuo kũramũhinyĩrĩria na kĩo ũrona andũ marakinya handũ ũkaga bata wa mũtũrĩre na by the way reke ndĩmoire kaũndũ na the easiest way ya manage maũndũ marĩa mothe magũkoraga beat stress beat maũndũ tarũ ona gũkũ ũngĩkorwo ũkĩhinyĩrĩrio wĩra-inĩ ũtangĩyaria ndũngĩteithĩka Njoroge nĩwona tarũ ona tarũ rĩ mũndũ gwĩcirĩra gũkuhĩrĩirie mũno nĩ Kamau in fact ona ũngĩkorwo ũkĩhinyĩrĩka nĩ ũbatiĩ kwĩra tondũ nĩwe hakuhĩ nake na in fact na rĩngĩ nĩ ũrĩ arata ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna conflict kana hĩndĩ ũrakũhinyĩrĩria outside social status yaku he mũndũ ũrĩa ũĩ ũngĩteng'era kwaria na nĩ ngwenda ndĩmũhinyĩrĩria athuri ona okorwo ndũgũkorwo na arata aingĩ korwo na ũmwe tu wa kũkwĩra atĩrĩrĩ na in fact ndũbataraga gũtarwo na ndũbataraga nginya kũheo kĩndũ ũbataraga o gũthikĩrĩrio tu nĩguo rĩrĩ ũhote nginya gwĩka atĩ kwamba kũruta kĩũndũ kĩu thĩinĩ waku tondũ ũkoraga rĩngĩ mũndũ rĩ tondũ no ũkore mũrata waku Njoroge na nĩ ngwenda kũmũcharĩria athuri reke njoke kũrĩ inyuĩ rĩngĩ ũkoraga mũndũ rĩ mũndũ nĩ wamwaga 2 weeks na nĩ mũrata waku nĩ wamwaga wiki 2 no thimũ ũmwe ũguo mũhũrĩre ndũngĩmũhũrĩra na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru mũndũ ũcio rĩngĩ ena thĩna aragerera na ndangĩaria ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio ena gathĩna ciana ciake nĩ nyingate cukuru na ũkoraga ningĩ ũndũ ũrĩa ona was Njoroge ta makaciana ciaku nĩ kũingatwo na mũrata waku ena mbeca na ndangĩgũteithia nĩ ngwenda ũrata wanyu athuri rĩ nĩ ngwenda ũrore na njĩra na ndurumeni nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ raini ũrĩgeraga nĩ ĩrĩkũ tondũ Ndemethio-inĩ iria akiuga atĩrĩrĩ nĩ Ndemethio kana Kariũki wa Kĩarũtara ũngĩgacera na mũndũ ũtarũkĩrwo ũgeka atĩa Njoroge nĩ wagĩrĩire kũũrio ũngĩgakorwo ũgĩcera na mũndũ ũtarũkĩrwo tũkorwo rĩngĩ reke tuge niĩ tũrĩ arata no niĩ ndacera nawe rĩ ũguo hana ũcenjio ambie gũtarũkĩrwo nĩ ngũkweheria we ndũrĩ mũrata that is it nĩ korwo nĩ ndĩracoka na thĩ gũkĩra na twĩna arata nĩ gũcoka ndĩracoka na thĩ we ndũrĩ mũrata mwega na kĩu nĩ kiugo tukiugaga nĩ insight cia mũtũrĩre angĩkorwo mũrata waku ndangĩgũteithia ũrathiĩ ũtonyereire wĩcirie kerĩ in fact amerire mecirie kerĩ tathikĩrĩria kangĩ
kangä rä kä rä ndongerera nä getha å na gä kä kwatuä arå matå meheanaga agetungumania mawĩra make mothe mbeca ciake ciothe akaneana na nginya ndekegå rä agakuo kega ndagetwara handå ona kene ona ndarä arä irio gakinya nda nä gå tinda agä cira å horo wa andå arä angä hä ndä ä rä a agakorwo agä batara andå arä ateithagia nä makinyemarie na magä thiä ndarä kä ndå atigwo nakä o tareke ngwä re kaå ndå kahå thå neno nä å ndå nyonaga tondå nä ngä rutaga wä ra thibitarä niä rekei ndä mwä re athuri no korwo na 300,000 na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ya thĩinĩ nĩ ndarũku kweri no korwo wĩna mbeca mũhuko na umage gwaku ũtarĩte ũgathiaga kũgwa kambĩ nĩ cukari haka boxa gathirĩte nginya mũgucoki ndĩrakwĩra nginya mekĩraga cia atumia haya oirwo ka thibitarĩ gũrĩa gũtirĩ thoni gwa thibitarĩ gũtirĩ thoni rĩu rĩ kũrĩa gũtirĩ ũndũ tũtekaga gũtirĩ ũndũ tũtangĩkwĩra at any given time kũringana na kĩrĩa gĩakũrehe ũkoraga mũthuri ũcio nginya ena ngari njega mũthuri ũcio nginya nĩ ara yani nĩaraheka gĩtĩo na gũkũnja igũrũ nĩ tũramũhe gĩtĩo no thĩinĩ vest okorwo enayo ĩna gĩko thuruarĩ okorwo enayo nĩ ndarũku na no me itarũkaga kũitarũkaga na gũkũ gatagatĩ wa magũrũ kana okorwo ti gatagatĩ wa magũrũ ekĩrĩte ya mũtumia wake na mũndũ ũyũ nĩwe provider niĩ nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ athuri maũndũ nĩ mahũthire thikũ ici nginya andũ maragũra indo online ndwĩtie cirehwo na Uber harĩ ore thuruarĩ ithatũ nginya vest mĩte boxer tondũ yatuĩka thirarĩ na katarĩ ya mama nĩ ngwenda kũmũ challenge mũrĩ athuri mental health yambagĩrĩria na gathere na gĩko itheru na self care in fact rekei ndĩmwĩre ũndũ ũrĩa mũhũthũ thĩinĩ wa mũtũrĩre niĩ Njoroge mwendwa wakwa nĩwe ũngĩnyonia ũrĩa ngũmũiga ũngĩnyonia ndũrĩ na bata nawe niĩ ngũkorwo na bata nawe nĩkĩ ũngĩnyonia ndũragũra nguo cia thĩinĩ onokorwo ndũkũhota ndũndũme niĩ ngakũgũrĩre okorwo ti ũguo rĩ ndũgũre thabuni ngũhũrĩre nguo ĩtiguo arabu nĩ ngwenda andũ macultivate na nĩ ngwenda gũtũma atumia kĩama na tondũ nĩ tũkinyĩte handũ andũ aya nĩ marahinyĩrĩka na nĩ njĩraga atumia anga nĩ mũkena arĩa tũragiĩka mũno mũrĩ atumia tareke ngwĩre fact ĩmwe atumia matoĩ athuri nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa gũkua mbegũ iria tũhotaga kũ reproduce athuri mangĩthira athuri mathire ndĩrakwĩra rũruka nĩ rwathira koguo nĩ ngwenda o harĩa rĩ wĩ mũtumia ngũtũme wĩra menyagĩrĩra kahĩ kau gaku menyagĩrĩra brother ciaku menyagĩrĩra nginya spouse waku menyagĩrĩra nginya guka wanyu baba wanyu nĩ mamenyerere na in fact ona harĩa tũkinyĩte rĩ ona no ũgũrĩre ithuĩ tarũ twĩna gũkũ Nairobi rĩ no ũgũrĩre maitũ wanyu boxer na vest ũmwĩre nengera mũthenya mũici na by the way hau no ũkũruta kĩrathimo reke tũmamenyerere na maũndũ mau mangĩ tarũ ũraigua rĩ 2,000 Njoroge ũgũrĩte vest 3 na ũkagũra boxer 3 na mũthee mwaka ũcio mũgime gũkorwo nĩ ũhoro wa nginya kwĩrekereria atĩ nginya ndũngĩhaka tũmaguta ũthiũ nginya nginya atĩ nĩ ũkũreka ta ũrerwo hana atĩ ũretua mũhiki gaka kaũndũ kau gakũrumwo keragwo atĩ ũretua mũhiki na kahe ũndũ ũngĩ ngũmũkania athuri mũtikauga atĩ mwanaume nĩ kuparara tarĩu ũngĩona there is a difference he mũthuri ũpararĩte na mũthuri mũtheru in fact mũthuri mũtheru nĩ akoragwo admired na mũtikauga tũtiroraga tũthiatũingĩte maitho tũrĩ atumia nĩ kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri rekei ndĩmwĩre mũtũrĩre ũtũikaraga rita rĩmwe we only live once ũngĩaga kwĩmenyerera self care yambagia nawe self care irambia nawe muthuri kuria wega kwihumba wega guthera na by the way he campaign ndambirie Njoroge ndiwe kana wonaga ngika ya andu gwithamba tondu ungithamba in fact ona meciria maku ni matuika rejuvenated ni kwenda self care muthuri kwambia nawe ukariaga wega na ni njiraga na he undu nguga Njoroge na unjitikirie tu njuge na ngikorwo wina mucii ni uhikanitie ni uhikanitie na uretika wi muthuri wa mundu madukanaume nyumba utarite no ndigwo muno nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩtũma angĩkorwo nĩ ũra provide ndũkanaume mũciĩ gwaku ũtarĩte irio onokorwo nĩ thaa 11 tondũ number 1 kĩrĩa wekĩra nda rũcinĩ rwa tene that is the most important meal of the day nĩ tondũ wathi na kũu no ũthi na kũu nja wage time ya kũrĩa nginya wage ona kĩndũ gĩa kũrĩa by the way Njoroge no mũndũ nĩ agaga rĩgwa akorwo na fare ya kũinũka hwaĩ-inĩ na ndũĩ kana wauma nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkuona nĩ ũgũthũkũma nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ndũkanaume gwaku ũtarĩte na ndũkanaume gwaku ũtarĩ mũtheru tondũ kiega muno kiu mara gwithamba na ukorwo wibangite ukiuma gwaku nyumba haha riri waheo stress atari thuri ngi marahe stress kwao micii no matirahota guka kwiyaria na matirahota kuga tondu angao ni mutumia ri wa mbere cifu niwe etikitie niwe guteithia cifu ateithagia mutumia niguo kuratuika angao ni mutungatiri ateithagia mutumia
kana mutumia ona no athie no akuhure acoke athie akaige ni wo muhuraga ango ni thirikari borithi moka niwe wamba kunyitwo uri muthuri ni ararigwa atiriri nguthi kwira u na riu ri hau no tugaga atiriri he handu hakinyaga na ngwiciria athuri mombitwo na uge munene muno na ni njugaga atiriri he kiugo njugire ndiwe kana ni unyitire Njoroge gukorwo wi mundu ureka the right thing kana gukorwo wi mundu wa gu seek help ti cowardice nduri kiguoya na handu uroraga Njoroge ona ukirite ukona haha ri ino bara mundu mugi ni ahagirira nginya ngui by the way he gukinya handu uge atiriri taru reke ndimuhega story he muthuri wahuragwo ni mutumia muthuri ucio ri akiona tondu maita maingi ni mucio wakwa ni mutumia wakwa ni ndimwendete ici ni ciana ciakwa ndingicite uri ekire mundu athire arutaga wira haraihu athire akaga rimwe kurora family yake ni tondu riria araikara hau ni mararua muno na one of the ways ya gukup kana kunyihanyihia ngui angikorwo he kaundu urona ni mura he kumenyerana kwihe gukinya gukwamenyerana na njire athuri muthenya uria ugokiriria giti giaku kia authority we the head of the family hindi yo niguo ukahurwo haro yo igua athuri makihurwo Njoroge authority ambagia na muthuri na authority tutiuga ati ukorwo we dictator authority yuga no nginya tuheane gitio na tugikananagia micii gwitu na boundaries ni mihaka yaku we muthuri ikinyite haho kana mutumia mihaka yaku we muthuri ikinyite hayo kana ni ciana ciaku nginya neighbors arafu ona gu correct ri ni gu correct uga correctaga maundu na authority reke ndimwire niki giatumaga tene na no nyende muyurie kiuria giki muri athu niki giatumaga tene aguka itu a baba itu na makoragwo in fact metagwo atia tene tondu athuri acio wa muiguagira ngĩti akiinuka no muthuri mucio ucio ndoiguaga nginya kwina indiscipline ndoigua athuri atene ni mahoragwo ni atumia matiahoragwo ni atumia niki ni tondu muthuri ucio ni ikarire giti giake kia authority na uruga authority to nginya ukorwo wi dictator authority ni gutongoria mucii waku na dignity na respect nikuo ukinye handu utigage ningi we ni uragiranio haro kihurwo ni mutumia ni tondu tariu tanjira atiri Njoroge na ningu reke ndimachari tondu umuthi turaria ro wa wao na ningukwira ria marauga ni mararia riu ningukwira yes tanjira atiriri ungikorwo ungitinda atia ndumenyaga ciana ithomagira ku ciriaga ki ciehumbaga ki ucoke uke wambie kuhura thaburia mateke ndukuona haro hau ni kumana ni ukuhurwo wi muthuri ni ngwenda atiriri ona ugitongoria ugaikarira giti giu giaku kia authority thiini wa mucii waku be a responsible man tongoria na authority ya ku provide na hu ni ndenda twaririe horo wa roles cia muthuri cia ku provide na cia muthuri guthira marathira tha yaku ni njene rakwira tigiti ndeka igiri ni ngwenda athuri ndimeri atiriri no nginya umenye uhote ku understand responsibility ciaku thiini wa muturire ni iriku na thiini wa family yaku niguo tige kuhurwo nginya ni ciana ndomerera marauga Njoroge atanunua suruali saa ngapi na ukimwambia kusurprise na sotano hiyo pesa yote ndio umsurprise na yeye haezi juu pesa yote anatuma kwa brother zake na sister zake na bibi hapewi itamsaidia aje koguo athuri horo akuraga kwamba kumenya priorities yake na gwake mucii you are the priority in your life we muthuri before kinya uriteri before nginya heanite abori taruri ndungihota you cannot pour from an empty ndungihota kuiheana utehete we mwenyewe energy we kuma ku ni ngwenda ndimwire ati ni mugukinya handu mwiyende you prioritize yourself nginya mwikirire nginya guthera yes support family yaku but ukoragwo wiki number 1 na nikiona atumia makirwo ni mendete niki ni tondu aniramenya atiriri nie niguo na ngenie muthuri no nginya god presentable gutika Kenya bende thambe ukamba kwiyenda we mwenyewe ukamba kwiyenda na ndungihota kwenda andu uteyendete reke ndimwire ni taruhe muthuri undeithagia muno na andika hani ngukunia ndumiriri nyandike tondu Dr Paul Kefisho cio twikaraga thi tukaria nake ni ndia tugaikara thi tukaria maundu ma arume akakuonia mundu menera fatara korwo ena tofeca twake munera fata gukorwo eigeire ni undu wa rucio ona akiheanaga gwake mucii ndakeni ni gikombe guo waiga gikombe gitigo gitari kindu ati wetiga uguo wetiga uguo uririraga hau uririraga nginya bubbles we muthuri ni muthuri akirira bubbles ora tareke na vengurie kondo kau ni ngwenda gukuria tondu mugitwiraga ati muratwira tondu we Mũtaarani ukorwo hiwe na different opinion no ta imagine muthuri wako kana boyfriend kana mundu uri ugikorwo kendo gikomoka aikarite handu akiugiriria ri ucio ndi kwamba kuga nikiguoya ona iko depend na riri araugiriria niki tondu reke ngwire he kindu gituma ugiriria he kingi ungikora mundu akiugiriria umutware thibitari akarorwo meciria tondu ngwiciria tugaga maundu kana experiences cia muturire ri nicio ikumikaga ukorwo we uri na ni kwenda ndimwire athuri it is high time mwiyende na mutuonie ithuĩ uria tukumwenda
ona nduga he mundu atira atiriri wi mundurume lead witongorie niguo coke kabonge njira ritwa riaku by the way ndeciria uhoro ucio witongorie we mwenyewe tuone nginya ni worebanga ni wibangite maundu maku na mundu wihete gitio na wi he kaundu muthuri onekagai na gutire kindu gikenagia andu na guku njata kuona muthuri witongoretie yani nginya mundu witongoretie na hotaga gutongoria nginya micii taru ndunginjira wathi reke ndimere ndungitwira wi mutongoria wa kanitha kana wa itura na gwaku ni kuharaganu it doesn't work like that aba witongorie na njiraga andu Jerusalem ni kuu gwaku mucii taru ni ukarora nginya atongoria ingi mundu nginya andu ingi makivetwo mamba kuroroka na micii yao ni stable ni ngwenda mwambe mwitongorie na witongorie we mwenye utanamba gutongoria mutumia kana spouse kana ciana ciaku aba witongorie na mwiyende na gutidange mwira mwiyende athuri yes ukina manyandikagirwo hata igwa ndandikirwo au ha macibo neo mathugagia micii nyumba ciene macibo gaithe kai to ni njui macibo na ndikirwo na andu matutarainie amwe ni cibo thank you muno poleni sana hai mwalimu Jago ni njira Jane arariega maundu megi horo wa micii Jane tondu mathaa makwa ni mathira ri ngukuhe parting shot na uhe namba yaku ya thimu just parting shot thank you nyambe njeri athuri atiriri reke inde mwire na this is the reality ungikuwa muthi na umuthi reke inde mwire tondu maundu mana tura witness ni magikuo ungikuwa muthi andu mariraga wiki ino imwe mautiga mugunda marigoini magacoka muturire ndurugamaga uthia na mbere nie no nyende mwiriririe gutura miturire yanyu yothe mwiyende na muona mathina ri gutire mundu utari thina na ndukanahenio ni mundu wona thina ri learn to seek help wona thina ri ona mundu ni aragia nginya na muciari wake na he andu njugaga ati ndugatinduke burden muciari waku no ngiona ni wakinya muico ri mwana muciare ndateagwo thi nginya kuri aciari aku na to nginya makoni aria maguciarite thie kuri amamanyu etiguo arafu ndimere undu ngi wa muico muturire uyu ri ni mukuhi muno nawe ni wongithondeka muturire urenda guikara ni wongithondeka njira iria ukwenda kugera na tugaga muthia wa kunika kwa muiko tiguo muthia wa kuruga ngima koguo ni ngwenda ndimwire atiriri mundurume no amirumo maingi wagwo muthi rucio ugakorwo wi hari iguru don't give up on yourself because you are so important na mujipende wanaume ni sawa sawa Njoroge riu ri kende mahe namba yakwa niguo na ningenaga muno ria mugu text 0738 337 277 0738 337 277 yes reke ngwire reke kindu gucoke tondu mathaa makwa ni mathira no ni ciuria igiri cia cokanirio andu eri merana haria YouTube umwe etagwo Grace Waithira igatiriri Njoroge na you visit agithikai arume thiku ici matiaragia tondu ona na thina ndagira mutumia wake wa ndangimwira no nake Dynamite Stranger amwira atiriri ni tondu ngimwira ni wamuhe weapon ya gukunyamaria macio ni matukurikia nayo ni tukurikia nayo nyu gutondekagira kugerera haria YouTube channel itu tugakwira thengio muno we gutondekagira kugerera namba itu ya SMS my number and plan and ndona ndumiri yaku jo mundu gwitwo mwarimu Jago na cia giothe mwandika ndumiri cianyu ona ndagitari ngeco no ndona ndumiri cianyu thengio muno ndu wa gutwaranaga na ithuĩ tugucaragia maundu ma Jumatatu tugageragia gucaria maundu uria tungihota kwamba guteithĩrĩria mundurume nigetha nake mundurume ahote guthondeka family yake tukigeria hau tondu ndĩrona timu ya Kimuri ikiharĩrĩria nigetha ikurehe tabarĩra ya Kimuri handũ-inĩ ha Inoro rũcinĩ ni Kamau akangethe na timu yothe ya rũcinĩ tugakwĩrwo tindie wega tunene mũthenya wa rũciũ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ.